Mwĩrorei na mũthikĩrĩria wa Kenya Diverse Culture, mbere ngũnyitia ũgeni ngĩkwĩra wĩigue wĩ karibu mũno thĩinĩ wa channel ĩno, na tuga nĩ channel ĩmwe iria nyingĩ ihotaga gũtarĩria kana kwenjera kĩrĩra to gĩa ũgĩkũyũ, nĩ irĩra ciothe, mĩkĩre, mĩtugo ya ũndũire. Na koguo ngũrie na gĩtĩo, akorwo wĩ mũgeni thĩinĩ wa channel ĩno na ndũ subscribe-ĩte, tafadhali subscribe na nĩgetha ũgatwaranaga na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe twahota gũkorwo tũigĩrĩire video kana twarĩrĩirie ũhoro wa ũndũire. Na akorwo nĩ wathiĩte hihi na nĩ ũcokereire thĩinĩ wa channel ya Kenya Diverse Culture, ngakwĩra wĩigue wĩ karibu mũno tũthiĩ ona mbere na kũnyitanĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri, ngwenda tũmenye ũhoro wa mĩgiro ya mũgĩkũyũ. Twambe tũmenye mũgiro nĩ ndũĩ? Mũgiro nĩ maũndũ marĩa mũgĩkũyũ etĩkĩtie matiratwarana na ũndũire wake, kana nĩ mahĩtũkanĩte na mĩtugo na mĩkĩre ya ũndũire wake. Na koguo ndetĩkĩrĩte maũndũ acio magĩkorwo magĩkĩka thĩinĩ wa ũndũire. Tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, ũngĩakoragwo nĩ wahĩtũkana kana nĩ weka kĩũndũ kĩrĩa gĩtetĩkĩrĩtio kana kĩũndũ kĩrĩa gĩtĩkĩkanaga nĩ mũgiro thĩinĩ wa ũndũire wa ũgĩkũyũ, gwathiaga atĩa? Ũngĩekaga kĩũndũ ta kĩu ũta mũgĩkũyũ, nĩ wanyitagwo nĩ thahu. Na wanyitwo nĩ thahu, thahu ũcio warehaga indo ta irumi, ũkareta ikuũ, ndwari, acio nĩmo marĩ maũndũ arĩa maumanaga na gũkorwo wĩkĩte maũndũ marĩa metagwo mũgiro. Tũcoke tũrore, ũngĩakoragwo nĩ weka kĩũndũ kĩu, twacoka twarora maumĩrĩra ma gũgĩka, nĩmo thahu, kĩhonia kana kĩhonia kĩa maũndũ acio megiĩ thahu-ĩ, makoragwo nĩ tarĩkũ? Gwakoragwo kũrutĩrwo igongona na nĩkuo gwetagwo gũtahĩkio kana gũtahĩkio, na nĩgetha maũndũ acio rĩngĩ makumĩte thutha makorwo makĩgarũrwo na nĩgetha ũcoke ta tene. Na koguo tũtekwarangia mũno na tũtegũte ibinda mũthikĩrĩria na mwĩroreri, ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa video ya ũmũthĩ na nĩgetha tũmenye nĩ mĩgiro ĩrĩkũ ĩyo yarĩ thĩinĩ wa ũndũire wa mũgĩkũyũ. Koguo karibu mũno ũthikĩrĩrie na nĩgetha tũhote gũtaũkwo na kũmenya. Mũgiro wa mbere wa mũgĩkũyũ warĩ atĩ, nĩtuonete thĩinĩ wa video ĩyo ĩngĩ o imwe ici cia ũndũire, mũgĩkũyũ nĩahũthagĩra itimũ na njĩra ya ũmatho. Na mũgĩkũyũ nĩetĩkĩtie atĩ itimũ ndwarĩ ũthecerere kũrĩa igũrũ rĩa nyũmba. Tene mũgĩkũyũ agitaga nyũmba yake na mathanjĩ, na koguo itimũ ndwarĩ ũthecerere kũu mathanjĩ-inĩ igũrũ, kana ũrĩtiranie na nyũmba rĩrorete igũrũ. Mũgĩkũyũ etĩkĩtie itimũ rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩkĩthecwo rĩrorete na thĩ. Ũcio nĩ mũgiro wa mbere. Mũgiro wa kerĩ, ũngĩingĩraga thĩinĩ wa nyũmba, sorry ti nyũmba, ũngĩingĩraga thĩinĩ wa thingira, no nginya warĩ ũhĩtũkĩre riko-inĩ mwena-inĩ wa gĩcegũ. Koguo no nginya, yarĩ no nginya, koguo kwaga gwĩka ũguo, ũcio nĩguo mũgiro. Wa gatatũ, warĩ mũgiro gũkorwo ũkĩingĩra nyũmba ya mũgĩkũyũ ũrũgame. Mũgĩkũyũ etĩkĩtie wona waingĩra thĩinĩ wa nyũmba yake, either ũikare thĩ kana akorwo ndũgũikara thĩ, no ũkorirwo ũkĩenda gũikara mwena wa nja, no gũikara ũrũgamĩte thĩinĩ wa nyũmba ya gĩkũyũ warĩ mũgiro. Ũcio nĩ mũgiro wa gatatũ. Mũgiro wa kana,
twana twa tuvi kana twana twa tuiritu twana twa tuvi na twana twa tuiritu tutetikiritu gukorwo tugicura na murango niki mugikwetikitie mwana gicura na murango ni gukorwo akigeka nyina kanithe gukua ngwiciria no tũranyitanĩra mũgiro namba ithano mũgiro wa gatano wa mũgĩkũyũ arĩ mũtumia mũgĩkũyũ ndarĩ athame thĩinĩ wa nyũmba yake na gũtwarwo nyũmba ingĩ njerũ ena kabinda gake ka mweri ũcio nĩ mũgiro namba ithano na nginya na kĩna bau tũkinyĩte mũthikĩrĩria na mwĩroreri ngũkũria subscribe ũlike video ĩno ũshare video ĩno ũcoke ũcomment uge thĩinĩ wa tribe ĩngĩ kana thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũngĩ nĩ mĩgiro ĩrĩkũ ĩngĩ wanaigua kana thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwanyu nĩ mĩgiro ĩrĩkũ ĩkoragwo kuo. Thengiũ tũthiĩ na mbere. Mũgiro ũcio ũngĩ kwarĩ mũgiro nĩ tũĩ mũgĩkũyũ nĩ agũranaga makĩria ma mũtumia ũmwe thĩinĩ wa mũciĩ wake na mũciĩ ũcio ũikaraga wĩirigĩirwo atĩ rĩingĩrĩro rĩarĩ rĩmwe na thĩinĩ wa nyũmba icio tene mũgĩkũyũ agĩakia mwaki akagia mwaki na gũkorwo ena rũkũ rũgakorwo rũkiumbĩkwo mũu-inĩ rũkagumbĩrwo na mwaki na mũu igũrũ ũũ atĩ mũgĩkũyũ angĩokĩraga kĩroko tene gũtĩ kĩbiriti ũcio nĩguo warĩ ũndũ wa mbere gũkorwo agĩakia no kũigĩrĩra kĩndũ ta tũkũ mwaki ũgakana nĩ tondũ mwaki ũrarĩte wakanĩte ũtukũ mũgima na koguo warĩ mũgiro gũkorwo atĩ mĩaki yothe thĩinĩ wa mũciĩ rĩngĩ tuge mũtumia wa mbere wa kerĩ wa gatatũ wake gũtĩ mwaki wa kerĩ gũtĩ mwaki na ũcio warĩ mũgiro. Mũgiro ũcio ũngĩ mũgĩkũyũ angĩakoragwo aigĩrĩire nyũngũ yake ya kũruga riko ya tũkĩ irio icio itiarĩagwo nĩ mũtumia ũngĩ kana mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo o tiga kĩheti. Kĩheti tũugire nĩ mũtumia ũrĩa arĩkĩtie atuĩte maciara kana arĩkĩtie gũciara. Ngwĩciria no tũranyitanĩra mũthikĩrĩria. Mũgiro ũcio ũngĩ mũgĩkũyũ nĩ etĩkĩtie atĩ nĩ mũgiro mũndũ angĩokaga e mũrakaru kana rĩngĩ anyuĩte njohi ũgoka ũkambia kũrutania mathanjĩ ma rũgito rwa nyũmba kũrĩa igũrũ ũgoka ũkarutania kũngĩathiaga ũguo no nginya kwarĩ gwĩko horo hiyo na nĩgetha gũtigatuĩkĩke kĩũndũ kĩũru kĩngĩbanĩka thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Mũgiro ũcio ũngĩ mũgĩkũyũ ndetĩkĩrĩtie mwanake mũruu akorwo akĩthiĩ nyũmba ya nyina thĩiniĩ kana nginya kũbutia gĩtanda kĩa nyina. Ngwĩciria no tũranyitanĩra mũthikĩrĩria na nĩ ngwĩrire akorwo ndũ subscribe-ĩte tafadhali subscribe na ũcomment uge nĩ mĩgiro ĩrĩkũ ĩngĩra tũgĩkorwo tũtegũtarĩria uge nĩ mũgiro ũrĩkũ ũngĩ we ũĩ tũtenaria. Haya mũgiro ũcio ũngĩ mũgĩkũyũ nĩ etĩkĩtie atĩ nĩ mũgiro gũkorwo ũgĩũka kũretera andũ irio ndwarĩ ũbatiĩ kũbetũkĩria irio mwanya-inĩ wabatiĩ kũreta irio na mũromo ũcio nĩ ũndũ mũgĩkũyũ etĩkĩtie. Mũgiro ũcio ũngĩ nĩ atĩ itara nĩ tũronire tũkĩthoma ũboro wa nyũmba ya mũgĩkũyũ mwena wa thĩiniĩ itara nĩ kũrĩa ngũ cigagwo ikoma cia gũkorwo igĩotoka nĩ ikĩruga itara rĩu rĩngĩtuĩka atĩ nĩ rĩkũmomoka kana rĩtuĩke nĩ rĩgũtuĩka rĩgwe kũu nĩ kuonania nĩ kĩũndũ kĩũru nĩ kwĩrwo mũrerwo atĩ kwĩna kĩũndũ kĩũru kĩngĩbanĩka thĩiniĩ wa nyũmba ĩyo na koguo kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo igongona rĩa kũtheria na nĩgetha mũgirĩrĩrie kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu gũkorwo gĩgĩkĩka. Mũgiro ũcio ũngĩ
ni gukorwo ati mugikuyu ni etiketi ati mundu othe either mwana kana mundu othe thini wa family nyumba emwe angikwira thini wa nyumba yo kiu ni kiari etiketi kiu ni kiundu kiuru na koko kungiabanika guo kwa tabanagio igongona ria kutheria nyumba yo na nigetha mundu ungindaga korwa kinyito ni kiundu kiu thini wa family ugacoka nyumba yo kamomoro nekathario. Aya mugira ucio ngi mugikuyu mwene musii angia tuikaga akiruta mawira make thini wa umatho wake wa muthenya atuike ati ni egwitema either kiara kana guoko kana kuguru angia temaga na thakame itike kuu ni kuonania kuo igongona atarutiire ngomi ciao na koguo ni athaga gukorwo akithinja mburi na nigetha matherie matherie kiundu kiu gitigekikike mugira ucio ungi ni gukorwo ati mugikuyu angiigagua mbwe mbwe ingianagia thiini wa itura kana musii kwagirirwo ni gwikwo igongona ria gutheria mugira ucio ungi wari ati musii kwa mugikuyu o wothe nyoka ingioragiirwo kuo kwabatie gukorwo gwikwo igongona ria gutheria koguo ni mugiro kwa mugikuyu kungioragiirwo nyoka ngwiciria muthikiriria ucio niguo muthia wa video yakwa ya umuthi na ngivoka ni twathoma kaundu kamwe na karia kangi na aikorwo ni unyitanagira nani thiini wa Kenya Diverse Culture tukivota kuthomithania tukiuhigania uhoro wa undũire o wothe ngũkwĩra tu nĩ thengio na njoke ngwĩre tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe na tugaga o mũthenya nĩ thayũ nginyanagia na mũthenya ũcio ũngĩ thayũ.